Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni arateanĩirie njatũkano o yothe gatagatĩ gake na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, na handũ-inĩ ha ũguo agakorwo agĩthingata atongoria gũteanĩria ndereti ciĩgiĩ ũteti mwaka cia mwaka wa 2022 kana 2022, nĩgetha kũhe mweke mũtongoria wa bũrũri kũruta wĩra wake wa gũthura cabinet rũrĩa ahetwo nĩ katiba ĩrĩa twakorirwo tũgĩthura mwaka wa 2010. Mĩario ĩno ya Ruto yũkĩte thutha wa President Uhuru gũkorwo akĩanĩrĩra ndundu njerũ ya minister, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ndereti ĩgiĩ njatũkano gatagatĩ gake na president gũkorwo ĩkĩambĩkwo. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ deputy president ndarakĩrĩ hau hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akĩanĩrĩra ministers acio 9. Reke twambe tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Gunya, tũcoke twarĩrĩrie. Head of Public Service will continue to be Mr. Joseph Kinyua. Mũthenya wa gatano tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ nĩguo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta anĩrĩire marĩtwa marĩa aratanya gũtungata ndundu-inĩ yake njerũ ya minista. No mũgarũ na mwaka wa 2013 rĩrĩa manĩrĩire ndundu yao ya minista marĩ na mũnini wake William Ruto, ita rĩrĩ ekinyirie rĩu ikona thengia ya kwĩrĩkana mũnini wake William Ruto arĩ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũyũ rĩu ũcũngĩrĩirie atongoria aingĩ ũndũ ũmwe na Akenya gwĩkũĩra gũkorwo kwa njĩtũkano gatagatĩ ka erĩ aya, ũndũ ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ahiũkire gũteanĩria ta mũhuhu. Kũringana na ndũmĩrĩri yake na ĩrĩa atũmire kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter, Ruto nĩoririe Akenya na makĩria atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee gwĩthemana na mĩario ĩtarĩ kĩene, makĩria ĩgiĩ iturwa ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2022, na handũ-inĩ hoguo kũrongoreria gũkinyanĩria manifesto ĩrĩa merĩire Akenya ũndũ ũmwe na kũhe mweke President Kenyatta kũruta wĩra wake wa kũmba timũ yake. Ndũmĩrĩri ta ĩno ya Ruto ĩgekĩrwo ũritũ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale, ũrĩa nake augĩte kũrĩ na thirikari ĩmwe na ĩrĩa ĩratongorio nĩ Uhuru Kenyatta, na Akenya hamwe na mũnini wake marĩ thutha wa president na nĩ maranyita mbaru matua make mothe. Duale agathiĩ na mbere kuga arĩa maratambia mũhuhu wĩgiĩ kwaga kwa Ruto marageria gũtuthũra ndũgamano harĩa hatarĩ. President nĩerĩga kwanĩrĩra marĩtwa 9 ma amwe a minista thirikari-inĩ yake, igũrũ rĩa ũguo akĩranĩra kwanĩrĩra acio angĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte. Ona inyuĩ andũ a magathĩti mũtige kuonania atĩ kwĩna ũhoro wakorwo wĩkuo wa Raila na Kibaki wa nusu mkate wa mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Uhuru na Ruto nĩmanyitanĩire, hatirĩ na mũgayũkano thĩinĩ wa Jubilee, na me ndũgũ, to kũruta maruta wĩra me hamwe, me ndũgũ na maũndũ marĩa mothe. Ũngĩona Uhuru akiuga maũndũ, nĩ kuuga maũndũ mau nĩ maũndũ maiguithanĩirio gatagatĩ ka Ruto na Uhuru. Andũ matigagerie kũrehe mbara kũrĩa gũtarĩ na mbara. Thengia ya atongoria na ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kũregana na gũkorwo kwa ndũgamano yothe thĩinĩ wa kĩama, kũrĩ Akenya mahinda marĩa marĩ mbere nĩmo megũkorwo marĩ kĩonereria makĩria kĩa ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ twĩna Mheshimiwa Mwathi, Prime Minister, na twĩna Mheshimiwa Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North, nĩo tũraranĩria nao rũcinĩ rũrũ, na nĩtũkwenda kũigua nawe kuma kũrĩ we rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũmenye meciria maku mahana atĩa. Ũrona atĩa? Nĩ ũkuona kwĩna ngayũkano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake Deputy President William Ruto? Njugire hau kabere atĩ ithuĩ rĩrĩa twathomithagio journalism twathomithirio, "It is not true until the government denies it." Nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩriuga maũndũ macio marauga nĩ ũhoro wa maheni, ĩno nĩguo twĩciragia, oh, no korwo hena ma. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, na thĩinĩ wa Gĩkũyũ naguo tugaga hatirĩ handũ hena ndogo, angĩkorwo handũ hothe hena ndogo no nginya hakorwo hena mwaki. Nĩ tũkwenda kũigua meciria maku mahana atĩa. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 na 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. O hamwe na macio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo James Macharia, arĩwe cabinet secretary wa ũkui na infrastructure thĩinĩ wa Kenya, kana transport and infrastructure, nĩ arakorirwo akĩhonoka ciarera na aracokio thĩinĩ wa cabinet. James Macharia ararĩ ũmwe wa arĩa andũ aingĩ mũno maraikarĩte haha magoka haha marakoretwo makĩendekithia na magakorwo makĩrora makona, ona ngwĩciria nawe Mwathi ũrarĩ ũmwe wao wa resignire tene. Ũkauga no arakorwo akĩhonoka. Ũkuona nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akĩrora thĩinĩ wa andũ arĩa arakorirwo agĩtigia thĩinĩ wa cabinet? Araugire arĩa megũ survive nĩ andũ 6. Hena Matiang'i, hena James Macharia, Mucheru. na hena Mucheru. hena Keter. Joe Mucheru. Keter and Balala. Keter, Balala, hena Na ũngĩ ũmwe. Rotich. Na Rotich, na Henry Rotich wa finance, nĩo marakorirwo makĩhonoka. Andũ acio angĩ 13 nĩ mara tũtiũĩ kana nĩ marabutirwo wĩra ĩ, kana marerĩkana bado marĩ o wabici nginya hĩndĩ ĩrĩa makerwo maume. Ũguo nĩguo tũrenda kwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũrona mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akĩrora, na nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire gũkorwo akĩrora rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere? No nĩ twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ngayũkano ĩno. Inyuĩ mugire nĩ gũkiriĩtwo ĩrakiriĩtwo nĩ thĩinĩ nĩ media. Mũtwe wa mbere, niĩ hakwa mwene ndikuona hena ngayano, tondũ ingĩkorwo no hote, no ngorwo ngĩona kwĩna dalili cia ngayũkano, angĩkorwo kũringana na kĩrĩa kĩbometwo so far, mũthamaki wa bũrũri nĩ araretainire the six out of the six. Twĩna mũndũ ũretwo Rotich, twĩna Kitel, nake mwena wa mũthamaki ngona nĩ aretainĩte mũndũ wĩtwo Mũceru, na akaretain mũndũ ũgwĩtwo Macharia. Macharia, na hagacoka hakorwo he mũndũ ũretwo Barara. Barara ndangĩgĩkorwo atĩ ũngĩrora nĩ kuga nĩ face of nĩ face ya Mombatha. Ngĩtua kũrora nguona atĩrĩrĩ, akorwo nĩ distribution ĩrĩ, gũtirĩ mwena mũhinyĩrĩrie, tondũ ndũngiuga atĩ harĩ andũ timu ya Ruto nĩ ndigana thutha hau, na still wĩ mwena wa mũnene, still ti mũtige na nyunjure. Ndacoka ndacoreria andũ acio atatũ maracokire kuorotwo rĩ, niĩ ndarora andũ acio hatirĩ handũ marokĩra atĩ nĩ a mũndũ, nĩ a mũthamaki wa bũrũri, tondũ ũngĩrora wa DPP ara represent mũndũ ũgwĩtwo Kaisari na Kaisari Ũhoro kuma Ma community. Kuma Ma community. Warora Munyezi is far from Takana, ũyũ ũyũ Turkana rĩ, kũu ti Central Region atĩ tũngiuga mũnene wa bũrũri atĩ aracoketie kĩrĩa. Niĩ ona ingĩrora ĩyo nĩ ya kũbĩba namba igĩrĩ makĩria. Na ndacoka ndarora mũndũ ũgwĩtwo Yuka Yatan, ĩyo nayo nĩ Kũrĩa Yatani, nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Northeastern, na Northeastern nĩ tũrĩ tũrarĩ na Wario, na nĩ kũrarĩ na mũndũ ũngĩ Amina Mohamed. wa industry, na kũrarĩ na Ona kinya Amina Amina Mohamed. Mohamed, Ũguo tũtingiuga atĩ hau nĩ ngayũkano ĩho, tondũ ũguo ĩthiĩte nĩ sawa. Kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ, nĩ portion ĩyo ndigaru, na portion ĩyo ndigaru no tũgũgĩeterera, tondũ reke njuge tondũ njugire hau mbere, it's a nĩ prerogative ya mũnene, na mũnene ndangĩka ũndũ without consultation. Ũguo nĩkĩo ndĩrakwĩra ndirĩ ndĩretĩkia hena ngayũkano ona nini. Ngathĩti ĩrĩa ya Daily Nation, Sunday Nation, nĩ ĩrarĩ na story nene mũno hau ĩgiĩ ũrĩa announcement ĩno yamĩkirwo. Wathoma ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ ona DP ndaramenyaga cabinet nĩ ĩra-announcewo, amenyire mũtongoria amenyire ta andũ arĩa angĩ amĩona TV-inĩ, kana akĩrwo mbere hanini tu ĩgĩthiĩ kwa announce hĩndĩ ĩyo, ngwĩciria nĩguo erirwo, na ũkona yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, he was not very happy about it. Macio nĩmo maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti. Ndira form maũndũ marĩa me thĩinĩ wa hakiri ciakwa. Na nake aracoka arathiĩ thĩinĩ wa Twitter. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrehe tweet ĩyo ya mũtongoria ya deputy president, ũrĩa arakorirwo akiuga, tondũ araugire andũ matige gũkorwo makĩ-engage ũhoro wa ciaca cia 2022, na kwĩna wĩra wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutĩka kuma haha gũthiĩ na mbere. No rĩu nayo ngathĩti ya ira ĩkauga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ ararora mũno legacy yake. Ĩyo nĩyo tweet ĩrĩa deputy president arakorirwo agĩtũma mũthenya wa ira. "Kenyans, more so Jubilee, should avoid useless political debates about positions, including 2022, and focus single-mindedly on delivering our manifesto voted for by the people, while allowing the president the space to perform his constitutional duty to assemble the team for us." Mwathi we ũgĩthoma rĩ, tugaga 90% ya maũndũ marĩa tugaga matikoragwo makiuma kanua, makoragwo makiuma from body language na ũrĩa behavior cia mũndũ, ũrĩa mũndũ areka tũmaũndũ. Ũkĩrora body language ya deputy president na ya president rĩ, ĩrakwĩra atĩa? He na thĩna we ũrona? Ĩranjĩra nĩ ma decidĩte gũ chart a different kĩrĩa, njĩra njerũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũico. Tũririkane atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũico rĩa mũgathe Uhuru Kenyatta gũtawara bũrũri-inĩ kũringana na katiba itũ ĩ tũtangĩmĩcenjia. Tondũ nĩwamenya nĩ ĩcenjetio Uganda na ĩgacenjio Rwanda, twahota gwĩciria 2 years tũcimĩcenjia. To extend. To extend mĩaka ĩngĩ ta 5 ũguo. Ti idea njũru. No mũtemenganire Kenya. Tũgũkorwo twa solve maũndũ macio matano morĩtio nĩ ODM. Nake mũnyinyi wake nĩ hĩndĩ arebanga kũnyita ũcukani ũcio nĩgetha atongorie. Ngeciria from a political sense, tondũ wetereire mũndũ agwe rĩ, wetereire nĩgetha anine ũcagũrwo rĩ, no mwaka nawe wanjie kũ create your path wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ mũnyinyi wake. Niĩ ngona nĩ is a political, ũrĩa ngugĩte hau kabere, ngona is a political gambit. Areka aramĩki nĩ kĩũndũ gĩa gĩsiasa arageria gwĩka na kĩũndũ gĩa kũgeria ũrĩa angĩtĩkĩra mũtongoria wa bũrũri rĩu oneke nĩwe ũraruta wĩra, nĩgetha nake akorwo nĩ amũrũmĩrĩire. Nena gĩtũmi kĩnene mũno ũrĩa o hau ũrĩa ngugĩte hau mbere, atĩ hĩndĩ ĩrĩa macagũrĩtwo ciama igĩrĩ na magoka me hamwe, rĩu magakorwo mekĩte manyitanĩte nĩ TNA na URP, ciama igĩrĩ. Koguo na language ya na ruga ya mũng'ethanĩro rĩ, nĩ coalition. Nĩyo yarĩ ho, no rĩu rĩ, nĩ kĩama kĩmwe na kĩama gĩkorwo na mũtongoria ũmwe, no ũcio ũngĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrũgamĩrĩra rũmagĩrĩra. Rĩu no mũhaka ũhe space mũtongoria wa bũrũri nĩgetha arute wĩra wake, gũgakorwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkorwo wĩ mũnyinyi wake na gwĩka atĩa, na gũtwarithia ũhoro ũcio. Niĩ ngĩciria macio nĩmo meciria. Maũndũ macio marandĩkwo maingĩ ma ngathĩti, angĩ nĩ ngugĩte o hau kabere, mamwe makoragwo nĩ meciria ma andũ, mamwe nĩ makũrĩ andũ hakuhĩ makuhanĩrĩirie nao makorwo makĩririzi maũndũ macio. Ngwĩciria kĩndũ gĩkĩ tũgũkĩona o ũrĩa gĩgũthiĩ gĩkĩhingũkaga, tuone ona hota kuona hihi rĩngĩ magĩtangatha rĩ, agakorwo arũgamĩte hau, ningĩ mwanjie gũconoka nĩ kũheana ng'ano itarĩ na kũrĩa irĩ. No ndå no korwo ũgĩthiĩ tondũ nĩ aronire andũ nĩ manegena tondũ ndanathiĩ. Hatirĩ thĩna, we nĩ akwamua atarakĩmũrĩtie kana nĩ agũthiĩ kana ndagũthiĩ. Rĩu andũ a ngathĩti kuga atĩ no kũhoteke atĩ mũthenya wa gũtangathwo ndaroĩ rĩ, ngwĩciria ĩyo nĩ far-fetched. Ũguo nĩ gũcaria ciaca itarĩ ho. Ndigwĩciria no mũtongoria wa bũrũri akorirwo hihi nĩ athugũrũkĩte akĩkorwo no akorwo abangĩte gũthiĩ gũtangatha na mũnyinyi wake ndoĩ. It's not sensible. Ndĩngĩhoteka. Balance gatagatĩ ya ciaca cia 2022 na mũtongoria wa Na bũrũri sorry, gũtiga reke njuge ũndũ legacy. Ũmwe taneka ũguo, he ũndũ ũmwe nake mheshimiwa arehire and nĩ ũndũ very important andũ magĩrĩirwo ku understand. 2013 kwarĩ URP na TNA magĩthondeka thirikari. Kũrĩ andũ mokire thutha-inĩ kũcuhĩrĩra na makĩheo itĩ. Rita rĩrĩ rĩ, kwarĩ na kĩ na Jubilee Party na mũtongoria wayo nĩ Uhuru Kenyatta na mũnyinyi wake nĩ William Ruto, na kwĩna ciama ingĩ, Karũndo, Anak, au Kanu, akanu na ciokire nacio Maendeleo igĩka Chap atĩa? Chap, ehe. Ikiuga nĩ ikũma support o matarĩ mareka atĩ gĩthurano gĩtarĩ kĩroingĩra. Kũu no mũhaka manjie kũmahe gĩtĩo kuga atĩrĩ, ona inyuĩ rĩ, mwĩna handũ mũngĩakĩrĩria, mũngĩka atĩa, mũngĩarĩrĩria, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee rĩ, na inyuĩ no mũke rĩu gũtirĩ na nyamũ ya principle ĩrĩ as it were. No ngĩrora body language na ũrĩa mũnyinyi wa mũtongoria akoretwo akĩruta wĩra wake, nĩ mũndũ ũreciria mũno. He rĩmwe marĩ mũcemanio na Jirongo kwa Mutsumo Jirongo. Hĩndĩ ya Nake he ũndũ Jacob oigire Juma. He ũndũ oigire, ũndũ mũritũ mũno, tondũ amwĩrire atĩrĩ, huyu jamaa Nilikuwa mtu wake wa mkono. Nini ndamukuagĩra indo ciake, rĩu ndamũhĩtũkire na nĩ araigua ũiru. Nĩ ũndũ wa ũguo ngwenda ũririkane wagĩrĩirwo gũgĩka atĩa. Kujipanga, my Ũkanyitĩrĩra friend. Ũkajipanga. No niĩ Moi anyitĩrĩire mũthee Kenyatta Na na akakua. akĩneo, na niĩ rĩ, nĩ ngũikara harĩa na mũndũ wakwa nginya hĩndĩ ĩyo ĩgakinya. No akorirwo hihi meciria macio nĩ amaninĩte, na ngwĩciria nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, ndangĩtĩkĩra ũguo. Tondũ nĩ waria ũhoro wa Jirongo rĩ, karatathi ka namba 4 ngathĩti-inĩ ya People Daily, form all inclusive cabinet for national unity. Ũcio nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Jirongo nĩguo augĩte. Agakorwo, "I'm appealing to the president to embrace inclusivity," kana nĩ arenda mũtongoria akorwo akĩnyitithania bũrũri mũno, "when forming the new cabinet as one of the healing of healing the country, which has been divided along political and tribal lines after the repeat presidential election last year." Mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Jirongo akauga mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩciria mũno ũhoro wĩgiĩ cabinet ĩno na ũrĩa ĩgũkorwo ĩ all inclusive, tondũ nĩ ra maũndũ ma siasa na maũndũ ma kabila nĩ maragayũkanirie mũno bũrũri thĩinĩ wa ithurano icio igĩrĩ tũrakorirwo tũgĩtabania. Kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ, mheshimiwa, hena ũhoro ũcio wa national unity, kũnyitithania bũrũri, hena legacy ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arenda gũkorwo agĩtiga, na hena siasa cia 2022, tondũ Uhuru nĩ atangathire openly akiuga no agekĩra campaign Ruto mwaka wa 2021 tũgĩthiĩ 2022. Rĩu rĩ, nĩgetha a balance maũndũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkeherera siasa, nĩgetha a balance gatagatĩ ka gũtiga legacy yake, nĩ arĩtie mũno ũhoro wa Nairobi, nĩ aheanĩte, nĩ arĩtie mũno ũhoro wa Nairobi na akaheana big four agenda yake. Icio nĩcio maũndũ marĩa arenda gũtiga legacy namo thĩinĩ wa Kenya. Nĩgetha a balance maũndũ macio rĩ, na a balance na siasa cia 2022 rĩ, cabinet yake yagĩrĩire gũkorwo ĩhana atĩa? Boro, it's very clear ati the constitution is very clear that in fact no mũhaka ĩgerie gũcũthĩrĩria nyamũ ciĩtagwo regional balancing. Na regional balancing rĩ, is a constitutional mandate. Regional balancing tugire nĩ mũgĩkũyũ atarĩ ho. No, no regional Face of Kenya. No regional balancing no mũhaka ndũngĩgaĩra bũrũri wambĩte kwĩima, no mũhaka ndũngĩkorwo, no nginya wĩyambĩrĩre ũcoke acio angĩ ũkĩma accommodate. Koguo akĩrorwo nyamũ ĩrĩa ĩtigarĩte rĩ, nĩ tũra expect atĩrĩrĩ, kwĩ region imwe citakĩrĩ represented, nĩ tũra expect atĩ ona kuo nĩ gũkũ, tondũ ndionete angorwo nĩ na gũkũ gwĩtagwo Western Kenya kana Lake Region, ndirĩ ndĩrona kĩndũ kiumĩte mwena ũcio. Na ona warora angorwo nĩ ta North Eastern rĩ, maraenjoyaga abunge atatũ in the last cabinet, na rĩu tuonete o ũcio ũmwe ũrokire. Ho ndĩreciria mũthamaki kĩrĩa egwĩka rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo demand ciothe nĩ ikwenda gũkorwo nĩ gũkorwo ciothe ciothe ci accommodated, ahota ku extend cabinet, from 19 to 22, which is maximum constitutionally. Na tondũ itĩ ici itingĩgaywo ciganĩre every county, nĩguo it must go in that region form. Na nĩgetha akorwo nĩ egũtiga legacy, wa mbere no nginya akorwo agĩthondeka cabinet, ambe ecirie kĩrĩa kĩngĩmũteithia gũkorwo agĩkinyanĩria matanya make ma legacy. Koguo mbere nene agĩciragia region na everything, no nginya ecirie andũ arĩa akũbatara, arĩa mekũmũteithĩrĩria kũ boost matarajio make ma legacy. Number 2, no nginya acirie atĩrĩrĩ, kwĩna ndeto tondũ ĩrario nĩ Njirongo ĩno ĩgiĩ gũkorwo gũgĩkĩrorwo mĩkĩra yothe. President to mũhaka akenie ateti aya metaga Njirongo, aya angĩ metaga, no rĩrĩ nĩ arore product ĩkũmũhe boost. Akorwo nĩ athi Western, ũkĩoya mũ Western ũrĩa ũroya, ndũkamuoe tu nĩ ũndũ wa ũkũiganania tu kĩrĩa gĩtagwo political balance, ũka make sure nĩ woya product onawe ĩgũkũhũra njeki atĩ mũndũ andũ arĩa ekũhe wĩra out of the 22, akorwo nĩ 22, nĩ egũkorwo ena cabinet strong ĩkũmũhe boost ya gũthiĩ hau arenda. No ndakariganĩrwo atĩ gũtirĩ gaturi ka region gatekũbatara kanyamũ nĩgetha tũrehe Face of Kenya. Yes. Tuoe thimũ. Na tũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ, gender balancing ĩyo ĩragwetwo rĩ, onayo nĩ constitution mandate. 2/3 no nginya ĩkorwo ĩ koguo no 1/3 no nginya ĩkorwo no nginya tũgĩeterere atumia nĩ megũkĩra hau hatigaru. Kameme TV, hello. Waboro. Ĩ ũhoro waku Ngura? Nĩ mwega mũno ĩ. Mũkwarahũka wega. Na he mũndũ wa gwĩta Gunya, ndĩrona mũndũ acenjetie rĩtwa rĩaku, mere wĩtagwo Ngura. Ĩ nĩ Ngura. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno kĩngĩthiri mũtumia Gakuya. Mũno mũno makĩria. Ĩ na mwathi wa hamwe na minister. Ĩ nĩ chief minister thikũ ici. Ĩ nĩ mũndũ anakenaga no arute wĩra mũno. Ĩni. Ĩni tũkamwendithĩria ũndũ maũndũ mega. Asante sana. Na tũrogekĩrwo kabineti-inĩ. Mahoya nĩ mega, nĩ magũkinyia, nĩ makinyu. Marakĩnyitĩrĩire bũrũri. Ũkwenda gũtwĩra atĩa Ngura rũcinĩ? Tũkaya magĩkinyanĩre. Ĩ. Ĩni rĩu na ningĩ ta kuga atĩrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ ndũng'ũ. Wa mbere njuge nĩ ateti acio marauga atĩ rĩngĩ no gũkorwo na ngayũkano. No ngũhe for example ũmwe ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ ti kuga atĩ rĩu tũngĩũka tũtwaranĩte na mũtumia wakwa rĩ, ti kuga atĩ nĩ twĩ ngwatanĩro kana tũtirĩ ngwatanĩro, no tũke ndĩ na njũke mbere kana we ũke thutha, kana tũke tũtarĩ hamwe na tũkorwo twĩ ngwatanĩro nene. Rĩu ngiuga ũguo president anĩrĩire na minister acio anĩrĩire Ruto atarĩ ho rĩ, aca andũ nĩ matige atĩ gũtua atĩ nĩ ngayũkano ĩho. Ona ũguo rĩngĩ ngathĩti icio ciakĩandĩkĩte ngwĩra ũndũ wathũra rĩrĩ, kwaria ũrĩa ũrĩa ũtarĩ, no korwo nĩguo kwarĩ mario ũguo hau nĩ ũndũ ũngĩ, no ũndũ tiguo kũrĩ nĩ gwĩciria na mũkandĩka guo. Rĩu ũhoro ũcio ũtambĩte atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Rĩu kwanza tũrakinyĩrwo na gũkũ twathoma ngathĩti kana twathikĩrĩria TV-inĩ kana redio-inĩ tũkona nĩ mohoro ũcio nĩ wa ma. Ũguo andũ a ngathĩti no nyende kũmera ũndũ ũtarĩ wa ma nĩ matigage kwandĩka, ũkarĩngĩ makamba gũtuĩria. Ĩ nĩ tũgũtirĩ na ngayũkano tondũ nĩwakĩona na deputy nĩ aratuĩkire wa kwaria mũthenya wa ira. Aya. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithie mũno andũ a Thĩka na mũgetha mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Nĩ thengiũ ũndũ ũmwe na inyuĩ. Asante sana. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Kijana mzazi kuma kia mtu. Happy New Year. Happy New Year ndongo. Ũrĩ okuo brother? Ndĩ okuo mũno nawe. Kia mũtũgũ mwatũkĩria kĩ? Kia mũtũgũ no kũng'ang'ana rĩrĩ. Ĩ. Maũndũ marĩa tũteneka 2017 tugerie kũmakinyanĩria rĩu 2018 January. Wanjĩrire barabara cianyu ikoragwo i mũgũnda. Ona kinya rĩu ndũkabenwe nĩ mũndũ atĩ kwĩ barabara ĩraturwo Kĩrĩnyaga. Na tondũ maraugaga Ĩrũgamĩte ndũkabenwe nĩ mũndũ atĩrĩrĩ. Tondũ mareta maraugaga atĩ metereire mbeca ciheanwo kuma national government na ndĩrarĩria ũhoro wa andũ a county. Mũikare mũkĩmaririkanagia atĩ mbeca rĩu nĩ iratũmwo. Nĩ itũmĩtwo by the way? Nĩ ithiĩte. Nĩ waigua mheshimiwa nĩ atwĩra mbeca nĩ itũmĩtwo kaunti-inĩ, koguo twanjie kũmoria ciũria. Ongorwo nĩ barabara ta ĩyo ũrauga ũhoro wayo, twanjie kũmoria megũthondeka hĩndĩ ĩrĩkũ. Nĩ tondũ ũrauga wega ũguo Ndũng'ũ. Andũ acio ũngĩmorĩria kĩũria kũ ũtanjĩra. Atĩatĩa? Ũngĩmorĩria kĩũria kũ? Rĩu andũ mũndũ no athire wabici. Andũ mangĩthiĩ mũngĩnyitana mũrĩ. Tũbatiĩ gũkorwo na mũcemanio ũmwe mũnene. Ĩĩ nĩ wa kũria ciũria wa kwĩrwo tũbatiĩ gũtarĩrio tũbatiĩ gwĩka ũũ na ũũ. Okay, kĩndũ kĩa mbere mbongererie mwathi nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa ndereti. Ndageithĩka. Mwathi nĩ ngenaga nĩwe mũno. Ngetherie mheshimiwa. Nĩ mwega mũno. Ndũng'ũ kwĩna ũndũ ndĩranotire anga mwathi nathomerete media. Nĩ ũndũ wake. Ataragĩria kaũndũ ta rĩu atarĩria atĩ gũtarĩria yani aratarĩria kinya ũkona andũ nĩ merwa. Ona uma mũrakaru ũgacoka nomo. Kaũndũ mwathi no agaũrũre ũndũ kararĩtue ka mabeni na gatuĩke kama. No ningenaga nĩ mwathi ĩno nĩ mũtangathi yani vau nataragĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũkuoya wĩra wakwa brother. Na ngwĩre mwathi agĩgĩkorwo mbere ya Matiang'i na kũnene. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Thank you. Kendonye thĩinĩ wa ndereti. Sawa sawa. Nĩ tũkũria President Uhuru Kenyatta amũrore mũno. Ũngĩroria thĩinĩ wa kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru President agĩka atĩrĩrĩ mũndũ. Nĩ ndĩramenyire mũndũ gwĩtwo Ruto kũrĩa ararĩ. Ruto ararĩ kwetha deputy wake. Na ena wĩra mũritũ mũno wa kwetha deputy. Rĩu gũtinda atĩ ona andũ ũguo ona makĩaria atĩ anga matĩ vamwe wako pamoja sana. Tũreciria Ruto ena ciũria cia kwetha deputy. Ithuĩ ona ũcio iramũrĩra. Deputy wa 2022. Na korwo Ruto no ende gũtonya onebenya no ce mwathie deputy. Ĩĩ tondũ tũrau tũngĩthinda ĩrĩ citũ sawa mbau. Njoke njuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwa Ndũng'ũ. Bũrũri wa Kenya wĩ sawa mũno. President ũguo areke sawa mũno. No kwĩ bandũ ndĩronire andũ aya amwe matararuta wĩra maminista matibatiĩ gũcokio. Chagua wengine kwa sababu wako. Tondũ kwĩna minista ta rĩu aracokio ndarĩ aria ndarĩ eka atĩa ũkarigwo mũndũ ũcio nĩ wake acokio. Ona akwa nĩ gwĩyaka ĩndũ yake na andũ mangĩ andũ magwĩyaka mekutheni ona acio maracokirio mamwe matarĩ maria rĩ ti andũ a siasa koguo matingĩthũkia legacy ya president. Ndũgũka memetũre mĩaka ngiri na ndĩmwendete mũno. Nĩ thengio mũno kijana msafi geithia mũno andũ a Kĩamũtũgũ na mũgĩe na mũthenya mwega. Aya tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Mwangi. Ayo. Ũhoro waku? Imolwe. Ĩĩ Nyĩrĩ kũhana atĩa? Ikolu Nyĩrĩ. Wĩ Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Ĩ mwena wa Nyariho ĩ. Ĩĩ. Ndatwĩrire Uhuru arũgame na hinya ĩ. Atĩatĩa? Twĩra Uhuru arũgame na hinya nĩ ithuĩ twamũthurire atige gũtangwo nĩ andũ. Ĩĩ. Haya, asante sana nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũgeithie mũno andũ a Nyĩrĩ. Ndiũĩ kana twĩna thimũ ĩngĩ tuoe. Eunice. Hello. Happy New Year. Happy New Year. Ũhoro waku tũkũmicĩte mũno gũkũ tũtiĩrĩga gũkũigua. Ndĩokuo nĩ mĩtambo yambire kũra na gũkũ rũndiani. Ĩĩ. Ĩĩ no rĩu nĩ tũramũigua. Na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩaranĩria nawe rũcinĩ. Ĩĩ ndengeithia athuri acio. Ĩĩ nĩ athuri a bata. Ĩĩ nĩ ma. Njoke nyingĩre thĩinĩ wa ndereti. Yes. Njuge atĩ ũhoro ũcio wa president nĩ mararĩtie tondũ ũngĩrora wega rĩ mũndũ ta Henry Rotich na mũndũ gwĩtwo Betty nĩ a mwena ũyũ witũ wa Rift Valley. Koguo ndingĩona ũrĩa matararĩtie na DP mũnene wa mũtongoria wa bũrũri. Njoke njuge ũhoro ũcio andũ a ngathĩti marandĩka rĩ nĩ mũhuhu ũtarĩ na njĩra. Na rĩu andũ a Kenya matiagĩrĩire gũthikĩrĩria mũhuru. Twĩna wĩtĩkio na Uhuru atĩ na Uhuru president witũ nĩ ekũruta wĩra mwega. Nĩ arekwo arute wĩra wake na acarie maminista make nĩgetha atongorie bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũhoro wa kuga atĩ matiraiguana na deputy mara ciathire ciaikũrũkire, ithuĩ ta andũ a Jubilee twagĩrĩire tũunge mũkono ũrĩa Uhuru auga nĩgetha nĩithuĩ tũmwĩkĩre hinya, no rĩu tũngĩaga kũmũunga mũkono onaho nĩ hekuoneka ta hena gathĩna. No niĩ ndĩrauga igana kwa igana Uhuru me hamwe na nĩ mararuta wĩra mwega. Aya, nĩ thengiũ mũno. Eunice. Na mũtinde Rathimwo wega. mũno na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico. Kameme TV, hello. Aya, tũhũrĩre thimũ, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 8, kana ũtũhũrĩre 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũrarĩria ũhoro wa ndundu ya maminista, na ũngĩrora ngathĩti tũtiĩrĩgaine nawe mwesh, koguo he comment itarĩ ndona kuma kũrĩ we. Tu ngathĩti ya People Daily, karatathi ka namba 5 karĩtie ũhoro wa accidents. Kũrakuire andũ makĩria ya andũ 200 mweri tu wa December kuma kwĩ road accidents. Na ũngĩrora ngathĩti oro ĩno ya People Daily, karatathi ka namba 8, karatathi ka namba 8 nako kakauga atĩrĩrĩ, "Night travel ban poorly implemented, say leaders." Na kĩrĩa gĩatũma ndehe ũndũ ũyũ haha nĩ tondũ minister wa ũkui, transport and infrastructure, James Macharia, ararĩ ũmwe wa arĩa marerirwo atĩ nĩ megũkorwo magĩcokio ndundu-inĩ ya maminista. Mwathina, agĩkorwo nĩ guogoma ũnjokia raini-inĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ, ta rĩu ndiũĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ, ndiũĩ kana kwarĩ Spain kana kwarĩ kũ, nĩ India kana Nĩ nĩ kũ, India. Mũgithi wagwa, Wagwa. Minister akĩresign tondũ mũgithi nĩ wagwa. No thĩinĩ Ona Japan. Ona Japan, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ ũndũ ũkorwo kwĩna andũ marakua tondũ wa ũndũ fulani, ũndũ mũno ĩ ũrakuruhania maũndũ either ma kwaga kũrũmĩrĩra watho kana ma gũkorwo atĩ watho ndũranyitwo, ndũra enforcwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ biũ no akoragwo akĩresign. Cabinet Secretary James Macharia ndarĩ resign. Mageririe kũheana mwerekera wa ũrĩa tũgũthiĩ nĩguo marehire nyamũ ĩno ya night travel ban, nigetha gũtigĩrĩre atĩ mũndũ ta Macharia thutha wa ikuũ cia gĩthemba gĩkĩ kana njũrie atĩrĩrĩ, thutha wa andũ 200, makĩria andũ 200 gũkorwo magĩkua mabarabara-inĩ thĩinĩ wa mweri ũmwe rĩ, arasurvive atĩa cabinet-inĩ? Anyway, ũrĩa ngwenda kuga, bwana Mbũrũ, nĩ atĩ ngwĩrire o rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ appointment nĩ prerogative ya head of state, na kĩũria kĩu ndũngĩhota kũmũtura nĩkĩ kĩratũmire ecirie gũcokia Macharia. No nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Macharia nĩ performer mwena wa infrastructure, tondũ angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrarutire wĩra mwega wa nĩ nyamũ ĩtagwo SGR. SGR ĩrakirwo gwakwo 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 gwakwo, na rĩu ti iroto, it's real. Na wathiĩ ũhoro wĩgiĩ mabarabara rĩ, mabarabara matua gwakwo, niĩ no njuge atĩ Macharia has done work. Ũngĩta barabara ĩtagwo Outer Ring, within a very short time, less than 2 years, barabara ĩyo nĩ passable rĩu, nĩ motorable, nĩ tũramĩgera. Na no ũhoro ũrĩa ingĩciria Macharia ũmũremereire na nĩguo ekwenda address, tondũ wa mbere ti mwaria mũno na ti mũhe kĩheo kĩu kĩa gũkorwo ena mwaki mwaki ta mĩcuki kana ta ma mũndũ gwĩtwo Matiang'i. Matiang'i. Oro mũndũ kũrĩ kĩheo kĩrĩa mũndũ kĩhetwo nĩ mwene Nyaga, no angĩgĩa na mũndũ ta PS wa rũhonge rwa transport ũngĩmũteithĩrĩria mbara, to hau nĩho mbara ĩkomete, tondũ ũhoro wa kũndiru na andũ metagwo matatũ na mbathi na kĩ, ona tũngĩthiĩ ũhoro wa kũbani nyamũ ĩgwĩtwo night travel, still no kuumisa tũraumica bũrũri witũ economically, tondũ reke njuge bũrũri Ugaga ũyũ ũhoro wa 24 hour economy. Yes, bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ũkĩhingũka 24 economy, no tondũ tũtiagĩrĩirwo tuge atĩ tũkũhinyĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũndũ wa road carnage. What we need to do is to make sure that nĩ kwagĩa na mĩbango ĩgũkorwo ya automatic atĩ maũndũ macio nĩ macoka thĩ altogether. Koguo ngwĩciria rũhonge rũu rĩ, mũnene agĩconsider gũcokia Macharia, gũkĩrĩ mawega marĩa ararorire Macharia kĩte arora na ararora na mwena ũrĩa hihi akĩrĩ na failure, na areciria hihi kũrĩ ũrĩa agũteithĩrĩria nĩgetha mwena ũcio naguo ũrorwo. Yes. Mwathi, Macharia arasurvive atĩa? Nĩ ngerekano nditũ, tondũ harĩ niĩ nĩ aresignire mweri wa November, tondũ ihinda rĩrĩ rĩa December rĩothe ndanaria, na ngwenda ndeithie mũthikĩrĩria na hoe mũhera mũheshimiwa, tondũ hau nĩ he handũ atanaiga ũrĩa kwagĩrĩire. Macharia hĩndĩ ya reri ya Mombatha yanjirie gwakwo arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Ĩ hakuhĩ kũrĩka nĩguo arathire ministry ĩyo, na nĩ kũingatwo aingatirwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mbeca iria bilioni 5 ciagire. Ũngĩririkana mabara ma Outer Ring Road na nyamũ icio ciothe, ũyũ nĩ wĩra wa mũtongoria wa bũrũri, tondũ nĩ ũkũririkana mũtongoria wa bũrũri akĩthiĩ kũ inspect reri ĩyo na mũndũ wĩtagwo Musonik, ũrĩa wĩtagwo PS, no ũtũire anyitĩrĩire ũhoro ũcio. Rĩu ũngĩnjĩra atĩ Macharia nĩakĩte mabara, nĩakĩte mareri, wũi mũndũ hitũ ndũraria ma kũrĩ andũ a Kenya. Arakorire reri njake Outer Ring Road yanjirio atarĩ ho, arĩ minister wa health. Ĩyo nĩ fact. Niĩ njuge wega wake nĩ gũkorwo ena mũtongo, ena mũnene wake ũramwĩhoka na maũndũ ithuĩ tũtoĩ nĩ marĩkũ. Tondũ wĩ minister ndũngĩnjĩra atĩ niĩ ndĩna hinya mwena ũyũ na mwena ũyũ ndirĩ. Na ndakwĩra rĩu maũndũ macio akuga nĩ arutĩte wega rĩ, tiwe ũrutĩte, nĩ marutĩtwo nĩ andũ angĩ. Ũyũ ũngĩ naguo rĩ, as a minister rĩ, mũndũ no mwaka akarora ministry-inĩ yake kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno. Na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno ministry ya transport na infrastructure nĩ ũgima wa mwĩrĩ, andũ matigakue. Tondũ bara icio ũraka nĩgetha kĩ? Ũranjia sheria cia NTSC nĩgetha kĩ? Ũranjia maũndũ macio mothe nĩkĩ? Nĩgetha andũ mahote gũthiĩ mena kĩ? Mena usalama. Na ngacoka nĩ ngwĩciria nĩtwarĩtie ũhoro ũyũ hau kabere, ngoiga ũhoro ũcio wa kuga atĩ mbathi itagathiĩ ũtukũ, ngari cia gũkua andũ, nĩ nyamũ ĩrĩa twĩtaga lazy thinking. Very lazy thinking. Yani mũndũ aikarĩte ũguo so lazy, ndarenda gwĩciria. Tondũ itũmi cia ikuũ cia bara-inĩ ciũĩkaine. Nĩ tũĩ ciumĩkaga nĩ andũ gũkorwo, ndiũĩ kana nĩ ũronire ga clip keho karonanirio ngathĩ, karonanagio kara social media ka mbathi KCN. Ĩrĩa ĩrahĩtũkaga marori, ĩraovatĩkaga maita maya merĩ, na ĩrakorwo arũmĩrĩirwo nĩ mũndũ ũroire mbica ĩyo. Na mũndũ ũcio ara kaumĩra o ũguo social media, by the time agĩkinya kĩrĩa Voi, thigari irarĩ nake na NTSC, na aranyitwo, no aranyitwo na ararekio. Na areka atĩa? Na ararekio. Mbica-inĩ ĩyo ĩmwe rĩ, mbathi ĩyo nĩ yonanĩtio ĩgĩthiĩ 120 kilometers per hour. Mbica ĩyo yonanĩtio nĩ mũndũ wĩ Mombatha wĩtagwo Mohamed Helsi, nĩwe wa Twitter-inĩ yake. Ĩgĩthiĩ kilomita 120 per hour rĩ, nĩ kuonania atĩa? Wĩ kilomita 40 over. Nĩ kũminia atĩa gĩceria? Nĩ unĩte watho. Kũminia atĩa? Wagĩrĩire kuohwo. Exactly. No ũndũ mũritũ mũno nĩ gũtuĩka mbathi ĩyo ndĩrarĩ na speed governor. Na athiĩ harĩa Voi, yathiĩ harĩa Voi, angĩkorwo nĩ arahota gũthiĩ 120 kilometers ndĩrĩ na speed governor, tondũ angĩkorwo nĩ tampered ndĩrĩ ho. Yakinya harĩa Voi, andũ acio NTSC atĩ mara inspect, maroya marũa ma ndereba ma gũtwarithia mbathi, driving license, na maramũnyita. No mbathi ĩyo ĩrarekio ĩenderee na thabarĩ. Ũkĩmenyaga we atĩ mbathi ĩyo nĩ ĩgũthiĩ over speeding, koguo ndĩna speed governor, koguo nĩ ĩra break law, which means andũ a NTSC no kũhio nao nĩ very too lazy to think. Na rĩu hanjagia kĩ? Yanjagia ĩthuaga ndongoria. Nĩkĩo niĩ, nĩkĩo ndona Macharia aracokire ndoiga ũi, o tũkĩheaga support mũtongoria wa bũrũri, tũkĩendaga legacy njega, andũ ta nĩo makũmũgũithia. Tondũ rĩu angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na meciria ma gũthondeka maũndũ ma bũrũri ũyũ, angĩkorwo thutha wa andũ 200 gũkua atĩ mbathi no monio, mbathi ĩno nĩ ĩrathiĩ, nĩ ĩra over speed, ndĩna speed governor, na mamĩrekererie na bara. No ũcio ũngĩ ũgacoka gwĩkĩra governor. Ũndũ ũrĩa rĩu ũtigarĩte haha rĩ, nĩ vetting thĩinĩ wa mbunge, tondũ acio kenda marakĩanĩrĩirwo cira wao rĩu watigaria mbunge moka kũrĩ inyuĩ mũke muge kana nĩ mecawa gũthiĩ wĩra, kana magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere na wĩra, kana matiagĩrĩire gũkorwo Acio magĩthiĩ na atandatũ matigũthiĩ harĩa gũcoka. Magĩvetirwo. Magĩthiĩ No, no, kũvetwo namna gani? They will be revetted. No mũhaka mavetwo. Thoma story wega. But I think Atũmire marĩtwa matatũ mbunge. The new three new. No, aya angĩ matigũthiĩ vetting. No, No atĩrĩrĩ, bwana Mwathi haha nĩgetha anyite wega. Ĩno ithe ti cabinet njerũ ĩrathondekwo. Kũveti nĩ kũveti kĩ? Kũrora ũigĩrĩrĩki wa mũndũ. Exactly. Ũkĩrĩ minister already. Koguo ngorwo nĩ gũcokio ũracokio Yeah, hatirĩ you gũthiĩ. won. Yeah. Koguo wĩra tuge ũndũ wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo karũgano ka mũndũ ũgwĩtwo James Macharia nĩ Nĩ kahĩtũku nĩ kau. kahĩtũku ũguo. Nĩ kahĩtũku. I think the understanding to me, na nĩ gũkĩrora ũrĩa watho ũrauga wega. Niĩ ndĩreciria ona ona ũngĩkorwo uma cabinet minister wacokio nĩ ũragĩrĩire kũbetwo, tondũ rĩu rĩ, no you are serving another term of a cabinet, of a cabinet docket. So I believe no nĩ gũkĩrora watho ũrĩa ũroiga, angĩkorwo not liable to be vetted again, it's okay, but I believe they need to be all of them. Nĩ twassume atĩrĩrĩ, vetting kana no vetting rĩ, ũrĩa nĩ tuge cabinet-inĩ tondũ nĩ aragĩthurirwo, James Macharia, kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩkĩrĩra, tondũ rĩu one kwaria ũhoro wa night travel ũguo arauga mheshimiwa, hau nĩ hekũrehe thigithigi tondũ tũrageria gũthondeka 24 hour economy. Nĩ aririe ũhoro wa driving schools na no wega, no ĩyo nĩ long term plan ya thaa ici, tondũ andũ no marathiĩ na mbere na gũkua barabara-inĩ rĩ. Ta rĩu ndĩrerirwo, ndiũ nĩ ũranjerethagĩra atĩ harĩa ũguo hetagwo atĩa, stretch ĩyo ya Salga gũthiĩ ũguo nginya kwambata ũguo Salga Sachangwan hau road design problem, atĩ nĩ design, ona design ya barabara nĩguo thĩna. It's road design. Kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, mheshimiwa James Macharia rĩ agĩrĩire gwĩkĩra mĩtaratara na mĩbango ya gĩthemba gani ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ matirathi na mbere na gũkua barabara-inĩ? Mbere nene ũrĩa Macharia agĩrĩire gwĩka, tondũ gũtirĩ handũ hetagwo black spot hatarĩ hĩndĩ hekĩtwo research, na nĩkĩo arutaga wĩra na andũ metagwo technocrats. Technocrats ũcio nĩ agũteithĩrĩria mũndũ ũcio kũhũthĩrwo nĩ wĩra, na nĩkĩo nĩ njũĩ nĩ mekĩte research everywhere that actually is known as black spot. Na ũhoro wĩgiĩ Sachangwani na rũgano rũu rwa road design, nĩ ngũririkana makiuga nĩ ma set aside 200 million, no barabara angĩkorwo thĩna nĩ design ya barabara, it has to be redesigned again. Na mikakati ĩrĩa yagĩrĩire kuoywo area ta ĩyo, I think the major thing that the action that should be done for now nĩ kũ make sure atĩ nĩ kwagĩa na kĩgĩna gĩgũsetwo aside with immediate effect, kũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo diversion, nĩgetha ngorwo nĩ marori macio makĩhĩngĩcanaga na ngari iria ingĩ mambe metherwo njĩra ya kũgera, na nĩgetha barabara ĩyo ĩkorwo at least ĩgĩgakinya handũ ĩgũgĩtuo nduo yaramio makĩria wega rĩ, gũkorwo at least diversion icio nĩ igũgĩteithĩrĩria. Na ndĩronete kwĩna mũbango wĩkuo mwega mũno, tondũ rori iratuĩkaga cia gũthiĩ Eldoret icenjio ruti ikagera Maji Mazuri, ikagera njĩra ĩyo, at least nĩ ũndũ wa kũgeria kũ decongest barabara ĩyo as it is for now. Koguo ndĩreciria maũndũ marĩa mũno marĩkwo, no ũndũ ũrĩa ũngĩteithia mũno makĩria nĩ that major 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 project ya kũ-design barabara ĩyo rĩngĩ, na no nginya barabara ĩyo ĩkĩhingũke yaramio ĩkorwo ĩ dual carriage, na ti ũndũ ũngĩthira rũciũ. Koguo kũngĩgĩa na maũndũ macio ma diversion temporarily, nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria gũkorwo road carnage cia itũra rĩu cigĩkorwo cigĩthiĩ down. Twambe tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello, good morning. Good morning, Joe. Happy New Year. Happy New Year, Mr. Boro. Rũirũ mwatũkĩria kĩ? Rũirũ nĩ kwega na nĩ kũhoreru. Ĩĩ. No thayũ mũingĩ. Tũgacokia ngatho mũno. Ngeithĩria minister ũcio witũ. Chief Minister Bwana Mwathi, yes. Ndageithĩka. Na ũngeithĩrie mũheshimiwa ũcio gwĩtwo Gakuya. Tũrĩ mwĩtaga public minister. People's minister. People's minister. Ndageithĩka mũno. Ũragĩra tũkamwĩhĩtithia. Yes. Ĩĩ. Me, I disagree with mũheshimiwa. Ũngĩhota ũngĩtua kũrora ũhoro wĩgiĩ minister ũgwĩtwo Macharia rĩ, ai ma nĩ abĩrĩte tũngĩtua kwaria ma, to be realistic. Ũngĩrora maũndũ marĩa mahapenĩte rĩ, maũndũ macio araria ũhoro wa infrastructure, maũndũ macio aramakorire kuo mambĩrĩirio. Nĩ ta rĩu mũndũ oke aingĩrĩre Rĩkĩratha. Rĩkĩratha rĩthondeketwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Wangeci, koguo oka kuoerera. Rĩu koguo Macharia rĩ, niĩ ona ũhoro wa gũcokio gwake I was surprised. Tondũ nĩ aremetwo nginya nĩ gwĩta stakeholder arĩa makoretwo marĩ kuo. Hihi nĩgetha amenye thĩna wĩkũ barabara-inĩ, akorwo nĩ sacco fulani, maũndũ ta macio, andũ ta Mbũgua na arĩa angĩ mekuo. Thĩre mũndũ ũgwĩtwo public minister witũ, ũhoro ũcio araria nĩ wa ma, tondũ warĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ. Na mheshimiwa Gakuya nĩ agũconfirm mũndũ ũcio. Thaa ici mbunge gũtikoragwo na ũhoro wa opposition kana kĩ. Nĩ ũhoro wa ũingĩ wa arĩa makũhĩtũkia motion. Githĩ tiguo gũthiaga? Na rĩu aya maracagũrirwo nĩ president rĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ Mbũrũ, nĩ aingĩ thĩinĩ wa mbunge itũ ya Kenya thaa ici? Nĩ Jubilee. Magũcoka metwo State House nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Nĩkĩ marathiĩ kũveti? Let us be realistic. Gũtirĩ. Koguo andũ acio maracagũrirwo nĩ president acio no ũkaigua nĩ mahĩtũka. Kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa andũ kũnegena makiugaga atĩ anga president na mũndũ ũgwĩtwo Ruto matirĩ hamwe rĩ, mambe mamenye atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ kĩama kĩmwe kĩa Jubilee. Na mũndũ ũgwĩtwo Ruto akorwo nĩ agacagũrwo 2022, agacagũrwo kũringana na maũndũ marĩa maratwĩrire na kĩama kĩa Jubilee. Wona mahingia nĩ tũkamũthura. Maga kũhingia nĩ ũkuona ta agathurwo? O ũrĩa tũcenjagia ma MP na ma MCA. Koguo no nginya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru akorwo arĩ very critical na akorwo arĩ very sensitive akĩruta wĩra wake, tondũ ona abĩrũ abĩriria mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Rĩu koguo hau no nginya akorwo akĩrora na andũ matige gũtinda makĩnegena. Tũngĩtua korwo akorwo nĩ andũ andũ makiugaga kĩũnjũri matinacoka kana kĩreke tweterere, tondũ kwĩna andũ angĩ matigarĩte rĩ. Ona atumia nĩ mahorere. Nĩndĩronire atumia ahecimiwa handũ makĩaria. Onao nĩ mambe makinyire matikae kũrũga ta ndarama. He mũhecimiwa warũgire akĩrũga ũrĩa gũtarĩ. Rĩu nginya ona nĩtagire ratha. Tafadhali niĩ no ndĩmehoe rĩrĩa atumia mahorere, tũhe mũndũ ũgwĩtwo president chance atũnengererie atongoria. Ũhoro wa kugaga ki no niĩ handũ ona cũkĩragwo nĩ tũranegena mbũrũ rĩ. Ĩĩ nĩ tũrorerwo mwathi ona kĩrĩa mwene nĩ otaga Kiambu nĩ ithuĩ tũrutaga mirioni iria nyingĩ. Bas. Yes, 1.7 million tũnengerwo mwathi ona ithuĩ menda kuga nĩ ũkabira makiuge tondũ rĩrĩ. Ai mwathi arĩ wao. Reke ngwĩre Mundia. Ona na mũtongoria ũmenye mũtongoria wa bũrũri arokaga na ithuĩ haha. Ĩĩ koguo nĩ athikagĩrĩria. Kameme TV hello. Garana. Gũtirĩ na ũru ũhoro wa rũcinĩ. Wakati mũru tũrĩ okuoyaga. Ĩĩ. Ũkwenda gũthimita mwathi hau na mheshimiwa hau. Ndũng'oya mbura tũgĩthika. Ĩĩ nĩ njuge nĩ ndĩramũthikĩrĩria wega. Ĩĩ. Na kamũhwa kau karaikio tũrorerwo mwathi mũno, wĩre mheshimiwa hau aikie kamũhwa kũrĩa mbunge. Ĩĩ. Aigue nĩ harĩ mũthuri ũmwe mathiaga nake station ĩmwe. Ĩĩ harĩa nyũmba ya rũgongo. Nĩ arutaga mbũthĩ mũno, rĩu mbũthĩ cia mwathi ithuĩ tũcikenagĩra mũno tondũ mũthuri ũyũ nĩonekaga no atetere mbeũ njĩthĩ mũno. Ĩĩ ni mũno kwanja. Ũyũ no akorwo etonje mũno ona ithuĩ no akiuge he andũ manyitaga mũkono ũmwe na ũyũ ũngĩ agĩtũikĩrĩrie kanyamũ kanini tũrĩage. Ũyũ ona akĩaria mũma wa People's Minister. Ĩĩ onake nĩtũkũmũhithia mehĩtwa. Wakiapisha tunaapisha. Ĩĩ. Njoka ndereti-inĩ niĩ njuge Mr. Uhuru ndaneka ũru nĩ kwamũra arĩa aramũrire. Rĩu andũ aya maraiga atĩ Ruto atĩ ndararĩ kuo rĩ, atĩ gũkĩanĩrĩrwo rĩ. Njuge nĩ arĩa rĩngĩ matanonerwo kamweke. Nĩo marambĩrĩirie gũthogotha njũkĩ. Rĩu ndĩmere onao mahorere. Ihinda rĩa Ruto rĩakinya rĩ, nĩ makamwĩra ona etwamũre tondũ we nĩwakĩona mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa hathire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Njuge nĩ Uhuru ararĩra gĩtama gĩake. Ndarĩ hĩndĩ angĩarĩra kĩa Ruto. Ruto no akerwo mbũi amenye andũ arĩa akerutĩra wĩra nao. Ĩĩ ahoreire. Rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩrahoya mangĩrarora rĩ, nĩ marore mũnini wa Ruto. Nĩ matige gũtinda rĩu magĩkinyĩra maũndũ ma Uhuru. Tondũ Uhuru mĩaka yake ya mũico ĩrathira. Ĩtano yake. Rĩu nĩ marore atĩ mũnini wa Ruto agakorwo arĩ ũ. Rĩu mamenye mwena ũrĩa akauma, mamenye mwena ũcio kana nĩ tũgakorwo na ithuĩ tũgĩteithĩka. Aya, nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa mawoni macio maku. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Wa mbere ngugaga ũmenye mũtongoria wa bũrũri okĩraga na rĩkĩratha. Koguo nĩ aranyita point ĩyo, nĩ aranyita point ĩyo mũno. Mr President haha wĩna Chief Minister na wakiapisha tunaapisha, koguo no nĩ tũkuoithia mehĩtwa mweri 20 mweri 30 mweri ũyũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marauga ũhoro wa ndundu ĩno kana andũ arĩa arakorirwo akiuga aya nĩo megũtigara thĩinĩ wa cabinet. Aranĩrĩire arauga I am retaining the services cia minister atandatũ. Fate ya aya angĩ, mũndũ ta Amina Mohamed, though Amina Mohamed nĩ tũĩ nĩ aheirwo wĩra ngũcia nĩ UN, nĩ arathiĩ UN. Mũndũ ta Cecily Kariuki, warora ministers angĩ ta ũyũ ũngĩ wa industrialization mũndũ ũgwĩtwo Adam Mohamed. Adan Mohamed. Fate ya acio angĩ othe kũringana na ũrĩa tũrerwo rĩ, na kũringana na ũrĩa tũragĩthoma ngathĩti-inĩ na ũrĩa tũraigua nĩ atĩ marĩ o wabici no me confused tondũ matiramenya tũrathiĩ na gũkũ kana tũrathiĩ na gũkũ. Fate yao nĩ kĩ? Kuga I am retaining aya atandatũ rĩ, ti kuga aya angĩ othe nĩ mabutwo wĩra? Ti kuga nĩ mabutwo wĩra tondũ makĩrĩ o wĩra. The decision no mena rĩrĩa ararĩkia no ngwendaga kũgweta ũhoro mheshimiwa agweta ũhoro wa redesigning ya barabara. Redesign ya bara. Ni meciria makwa ndĩreciria atĩrĩrĩ, he bata na rĩkorwo twĩna nĩ kũramũrirwo minister mwega nĩgetha anjie gwĩciria mathĩna marĩa twĩnamo bara-inĩ, nĩgetha handũ ha kũ address Changwani rĩ tũcoke twanjie na haha nĩ ũririkana he handũ hetagwo Makindu. Harĩ na gacagaca nyingĩ mũno, hanjie naho twarĩrĩrie, hacoke gathiĩ marũĩ marĩa magũaga andũ na gũkũ Turkana, twarĩrĩrie mũndũ ũkũhota gwĩciria wholesale thĩna ũrĩa wĩnaguo. No gũkorwo na design njũru ya bara, no reke ngwĩre mbũrũ, thĩna ti design ya bara, thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ matereba. Na thĩna nĩ matereba tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũmarora, tondũ gũtirĩ NTSC enforcement hatirĩ. NTSC nĩ matuĩkire andũ a kũrogota mbeca. Thigari nĩ of course icio nĩ ndakwĩrire Macharia na matiangĩkorwo mena doubt tũthiĩ nao kuma haha nginya Mombatha. Minimum nĩ road blocks nĩ 8 na ngari ciothe cia mĩrigo itigaga ciringi 50 in every stop. Ciringi cigana? 50. Ona nĩ nyamũ ya negotiatirwo tene na ĩgĩtĩkania. Na ũndũ ũcio njugaga wazi, angĩkorwo mena thĩna ũcio rĩ, tũroke nao gũthiĩ ũmũthĩ ũtukũ, nĩ ngwĩrutĩra tũ drive nginya Mombatha. Maruta tũnini atĩa? Ona tũrera nĩ 50 per stop minimum 8. Matatũ Icio nĩ mbeca cigana? Nĩ igana kana nĩ 200? No me ici matatũ ũraruta mũthenya mũgima, rũrori ya ikũrũka nĩ kũruta 400, ĩkĩambata ĩkaruta 400. Na gũtuĩka na indo icio nĩ minimum, tondũ Makindu mahota kũ decide mũndũ ũkwenda mbeca nyingaingĩ maige kĩ 2 stations. Bathi nĩ ndakũhe mũhano wa bathi ĩyo ĩtarĩ na speed governor, ĩrathiĩ Voi na ĩrarekererio ĩthiĩ ĩtarĩ na speed governor. Ũrĩa ndĩroiga atĩrĩrĩ, he maũndũ magĩrĩirwo gwĩkwo manyinyi. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Michuki atuĩkire wa transport, na hĩndĩ ĩyo noguo akorirwo e wa internal security, akĩhũrana na matatũ Nairobi na mĩkora ya Mũngĩki yarikwaire akorwo on the ground amesort. Is a simple resolution, long term solution. Ti tũnyamũ tũu twakuaga twake bara harĩa nĩ twĩke ũrĩa ũngĩ. It has to be well thought. Thĩinĩ koguo tuge angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo James Macharia arenda gũgacĩrithia wĩra wake, anjĩrĩrie gũthiĩ matige kũmĩkĩra mawatho wabici. Wabici, yes. Understand atĩ barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika hatirĩ handũ hakorwo na jam nĩ ũndũ wa ũndũ wĩgiĩ design. Matatũ nĩcio iblocka bara. Ũthiĩ Mountain Mall me bara gatagatĩ, ũthiĩ harĩa GSU me bara gatagatĩ, ũthiĩ Gĩthũrai me bara gatagatĩ, ona harĩa Hami me bara gatagatĩ. Ũngĩtĩkĩria atĩa matatũ yoere andũ haha survey gatagatĩ ka bara on the highway na he thigari ĩrũgamĩte hau? How can you allow that? Mheshimiwa tũrĩkĩrie. Wa mbere nĩ kuga discipline, nĩngũ support Mwathi njuge atĩ kĩrĩa barabara tũtarĩ nakĩo mũno makĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo road users matirĩ na kĩndũ gĩtagwo discipline. Na ũhoro wĩgiĩ kũ implement discipline ĩkũbatara mũndũ wĩna kĩboko, na ti kĩboko kĩrĩa gĩa gũcũtha mũndũ, nĩ mũndũ ũtarakuohera. Na niĩ ndiũĩ kũrĩa thigari ciathiĩ tondũ rĩmwe ndonaga kwĩna thigari ciarĩ very determined ta Inspector Sang ũrĩa warĩ Jogoo Road. No rĩu andũ acio nĩ mathirire, ndiũĩ kũrĩa mathire. Na andũ mũreke ngwĩre thĩna ũrĩa mũnene rĩ, attitude ĩno ya kitu kidogo ĩtangĩtuĩka fort, ndigwĩciria no tũteithie barabara. Na hatirĩ hĩndĩ tũrĩteithia andũ nyamũ ĩtagwo mathĩna marĩa me bara angĩkorwo mũthigari egũtũra mũrata wa mũndũ wa matatũ. Koguo matatũ ĩgũtũra ĩkaga obstruction tondũ nĩ aramenya mũthigari ũyũ haha, ona kwanja nĩkĩo ũkona atĩ mara obstruct mũthigari arĩ oha na ndaramarĩria tondũ kĩrĩa mabataire kũruta already nĩ maneanĩte. Na mũthigari nĩ oya no ngorwo gatiribũ kau indo ti nyumu no igũka. Koguo rĩ, ĩyo nĩ biacara yahingũrirwo na nĩ partnership ya mũthigari na mũndũ wĩtagwo ndereba. Koguo uhusiano ũcio ũtangĩũkĩgĩa na ithanwa rĩa kũwatũra, kwĩna mbara nditũ mũno kũwini haro ĩno. No njuge atĩrĩrĩ, twanjĩrĩirie na inyuĩ waheshimiwa mwambe gũtiga gũkũnengera ciana mwana 200 cia gũcina kĩrithe tiguo? No, wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ kĩndũ ũtangĩhota kũima andũ. Mũtũ wa mbere niĩ ndũngĩnjĩra atĩ ndathiĩ gũcera ndakora njamba ciakwa cia nyanake ngacire no gĩkombe itigakĩnyue. Macio ti mahaki. Tondũ rĩrĩ ndaruta moko mĩrigiri. Mwathire mbunge, mwangenirie mũno hĩndĩ ĩmwe mwathire mbunge ĩ mũgĩhĩtũkia kĩndũ gĩtagwo treating of voters, no nĩ tũkarĩrĩria icio hĩndĩ ĩmwe. Treating of voters. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka rũcinĩ. Ndakena mũno nĩ gũkuona mwaka mwerũ mweci. Na ndakena. Tũtionanĩte. Ĩ, na nĩ ngatho mũno nawe Mwathi nĩ ũndũ wa no tũragwĩkĩra campaign ĩno ĩno tũgwĩka nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩkinyanĩra, tondũ nĩ tũrenda andũ Nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩraiguĩka. Nginya hĩndĩ ĩrĩa, tondũ nĩ tũranindi mũndũ ũgũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩkinyanĩria meciria Na meciria macio make nĩ mega mũno. Mũno mũno kwanja. Na nĩ ndĩmendete na ararĩ na pila ithano na nĩ icio nĩcio ciakwa. Na nĩ ekwenda mũndũ ũramwĩra atĩrĩrĩ, harĩa athiĩ athiĩ ũguo, akamwĩra na kũu ũrathiĩ, by the way, tũtigũtwarana nawe tondũ ti kũndũ kwega. Nĩ ngatho mũno nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nyendaga gwĩtĩkia atĩ o hĩndĩ o hĩndĩ he kaũndũ ũgũkorwo ũgĩthoma, na he kĩũria kĩũrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kijana Msafi kuma kĩa Mũtũgo, oria atĩrĩrĩ, atongoria aya tũkũmaruta nakũ? He ũndũ tũrekire kũrĩa gwitũ, rari tũretana mũcemanio, mũmbunge aroka na MCA aroka na kũrakorwo kwĩna andũ a itũũra maroka, tũroka tũroria ciũria nyingĩ mũno na tũrakorwo tũkĩaranĩria, tũgĩkorwo tũkĩbangaga mĩcemanio ya gĩthemba kĩu kũndũ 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 na kũndũ na kũndũ, mĩcemanio ya public participation. Na ngũririkanie atĩ TMP wetanire mũcemanio ũcio, nĩ ithuĩ twamũsuggestire etane nĩgetha etane, na ithuĩ twĩna bahati twĩna MP mwega.